njohi no kinya ni guteithia amwe aria makoretwo marikite thiini wa unyui wa njohi ici oro hamwe na dawa cia kulevya. Wakwa ndingĩũrio strategy ĩrĩa tũrahũthĩra ya gũkinyĩra anake maitũ ti njĩra ĩgũkorwo 100% kũmakinyĩra kana kũmateithia. Nĩkĩ? Tondũ tũroka tũkera anake atĩrĩrĩ, tigai kũnyua njohi mũthiĩ mũkahũre mũbira kana tigai kũnyua njohi mũthiĩ mũkarute mawĩra. However, alcoholism nĩ mũrimũ. Ni thirikari nĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria sublocation. Kuma sublocation andũ marirwe ciana itwarwe angorwo nĩ rehabilitation ithi thomithio. Tondũ rĩu nĩ kamarateana kwĩna drugs nyingĩ mũno cia kũmate. Na rĩu twaga kũmenyerera ũguo gũtigũkorwo next year tũtigũkorwo ya ciana cingo tondũ kwĩnina marenina. Arĩa addicted makorwo mena program ya mwanya na matritwe ta patients kana arwaru mabewe program cia kũmarehabilitate kahora. Kwĩna binya mũno rĩu mũndũ ũkinye mĩaka 7 rĩu ũguo no njũria andũ thirikari ĩrĩkuo rĩu please menyererai nĩgetha ciana ihonokie mĩoyo yao matuĩke kũgĩe na thayũ. No kwaga ũguo mũgaceria andũ mĩaka yũkĩte mage. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kĩndũ twĩta addiction. Arĩa already matonyete thĩinĩ wa njohi ĩyo na magatuĩka addicted tũkũmeka atĩa? Tondũ ndũngĩbata mũndũ addicted anyuĩte mĩaka 20 ũmwene rĩu tiga ũmũndĩ no akuire. Na tugithii na mbere ni ati kiama kia ethari ngui guku bururi-ini nikuo niruo ruikaine nĩ rukoretwo rukiruta kana